Nĩ rũkũngũ rwa kiuteti rũrĩa rumanĩte na itua rĩa igoti nene atĩ kura cia mutongoria wa bururi ciagiriirwo nigutarirwo icigo-ini cia ubunge na ti gitariro-ini kinene gĩa kĩbũrũri ta ũrĩa gũkoretwo hau kabere. Atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Raila Odinga nĩ marutĩte mukana wa kwaga kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana angĩkorwo igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩkũgarũra itua rĩu rĩa igoti nene. Akiaria muthenya wa umuthi, Raila ni ateterithirie ati itua riu ria igoti nene ni riagiriirwo ni gutio. Haiwezi kuwa halali kwa IEBC kutaka kukaa Nairobi na kubadilisha matokeo ambayo imetangazwa kule mashinani. Manake hawakukuwa huko. Unasemaje atufanya marekebisho? Unarekebisha nini? No agicokia miario eno, mwandiki mukaru wa kiama kia Jubilee Rafael Tuju ni okereire atongoria a mũng'ethanĩro ni ũndũ wa mukana wa kwaga kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene. Tuju ni oigĩte mĩario ĩyo ti mĩtĩkĩrĩku na ongerera atĩ atongoria a mũng'ethanĩro no mũhaka metheme na mĩario ĩrĩa ĩngĩrehe ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. If it was teenagers making those kind of actions, but that a former prime minister and a former vice president are demonstrating flagrant disregard of the rule of law, hinting at mass action, is irresponsible and dangerous, and seriously undermines public and investor confidence in our country. No ona ateti migithiaga nambere gucokanĩria Mucirithania munene David Maraga ni eyumĩrĩtie na akahe ateti mukana matikae kũingĩrĩra wĩyathi wa igoti. Maraga oigĩte rũhonge rwa igoti no mũhaka rũheo kamweke rũrute wĩra waruo rũtekũingĩrĩrwo nĩ ateti. We would request that the politicians and other members of the public to let the judiciary do its work as it is required to do, and we don't want any statements that may suggest that we are being directed to do this or that. Itua rĩa igoti nene atĩ kura cia mutongoria wa bururi ciagiriirwo nĩ gutarirwo icigo-ini cia ubunge ni kurehete nditimurano nene gatagati ga kiama kia Jubilee na ngwataniro ya NASA, na riu a Kenya megweterera itua rĩa igoti rĩa gucokia cira riko kumenya ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ gĩikaro-inĩ kinene gĩa kiama kia Jubilee, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.